Ũkũria wa mutambo wa KIRIU wa KIJANI app ũrĩa ũtabanirio gũkũ Nairobi nĩ kambuni ya JUSTDIGIT na itanya rĩa kũgacĩrithia ũcokia wa riri harĩ marĩa maturigicĩirie. Mutambo ũyũ ũkahũrĩrwo ndebe gũkorwo na ũhoti wa gũcokia riri wa mĩtitũ na kũrĩa kwanangĩtwo kũhĩtũkĩra njĩra ta cia ũtemi wa mĩtĩ kiundutho, ũndũ ũrĩa mũthia ũgũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ Akenya. We use nature-based solutions to restore degraded lands. So simple solutions like rainwater harvesting interventions that will help a farmer improve his or her soil condition. So with this tool, a farmer, a pastoralist will be able to regreen and improve his or her soil without the need of a lot of extension services. Niturageria gutubira techniques iria cirateithia guconserve mai muno na umwe uria mukurima angigunĩka nayo ni gukorwo akiteithĩrĩria uria angihota gwika mulching, guthondeka strips kana nicio grass strip. Ungikorwo wina kamugunda no uhote gukorwo urimite nyeki gatagati-inĩ ka irio na ku intercropping, mulching, kwina gutengeneza compost manure. Ngina ndung'u agatariria moguni kĩondorita maria makuheanwo nĩ arĩa othe magukorwo na mutambo ũyũ thimũ-inĩ ciao, arĩ hamwe na kwĩgwatĩra kothi ya nenda-inĩ ya ũgacĩrithia wa marĩa maturigicĩirie, o hamwe na ũmenyo wa ũhandi wa mĩtĩ na njĩra cia gũcokia riri wa mĩtitũ ĩrĩa ĩtamangĩtwo na kwanangwo. Ũrĩa twĩkaga nĩ ku restore kũndũ kũrĩa kũmũ kana gũcokia uhai kũndũ kũrĩa gũkaukĩte. That is what we call degraded landscape. So some of the regreening methods that JUSTDIGIT supports is a tree covery method where we teach farmers how to identify live stumps within their farm, and they are able to grow, to support that tree to recover. And we've seen the survival rates going to about 80%. We are not doing away with boots on the ground to support partners, to support communities, but we are providing a tool that once you download it, you can be able to learn yourself. Ikinya rĩrĩ kagathĩrĩrio gũkorwo rĩgĩtwarana na kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 harĩ ihinda rĩa mĩaka 10. Itari rĩrĩa ũmũthĩ rĩrũgamĩire hakuhĩ mĩtĩ bilioni 1 ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhandwo. At JUSTDIGIT, we have restored about 478,000 hectares of land, which aligns with the government ambition of restoring about 5.1 million hectares of land. The target is to plant 15 billion trees by 2032. We developed a strategy to guide us on how we are going to meet this target. And we have 11 intervention areas where we're looking at our drylands, agroforestry, commercial forestry, and various other areas like our wetlands, our road infrastructure. Adunia kama TV, retora kwa ni bataro wa Mwagi.